Riu ha hena title. Neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Waki wa thukuru mwerũ wa muthingi wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai Kĩnangobu ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku kũneana title deed ya mũgũnda ũrĩa magũrĩte na kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩ bodi ya thukuru ũcio. Riu mundu uyu wa mwathani ona akimenya kwa ena thina njirugia mugunda wa Mĩcinda turagura ri. Ngamwira riu thi through the process warika mbeca ciaguo ni njige na ni ciharĩrĩirie. Riu ha hena title. Neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩria arutwo thabarĩ ya kilomita 5 iria marathiaga gũthomera thukuru-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ wa Koinange. Na nĩtũkenete mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Kwenya kũrehe title ya mũgũnda wa Mĩcinda ũrĩa arĩkĩtie gũtũgũrĩra. Na ũndũ ũcio nĩtũkenetie mũno nĩ tondũ nĩatũmĩte itũra ritũ rĩthiĩ na mbere tondũ ciana icio cia gũkũ Mĩcinda nĩikoretwo igĩthiĩ karũgendo karaihu gũka na gũcoka nĩ kĩndũ kilomita kuma 5 ũguo au ũguo, na nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ tondũ ciana icio rĩngĩ ona rĩrĩa cirakinya kũrĩa cukuru nĩikoragwo ihũtĩte. Na ithuĩ twĩ ta andũ a Mĩcinda nĩ tondũ nĩtũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa Mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana. Aciari maugĩte arutwo marakinyaga mũciĩ marĩ na mĩnoga na ũguo tabarĩra ĩyo nĩ ihũmũka inene kũrĩ o. Nĩageretie mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa macukuru na nĩokaga mũno wa gũkĩria itũra rĩrĩ rĩa Mĩcinda. Nĩtũkenete ithuĩ ta aciari a Mĩcinda nĩ tondũ wa ũrĩa twarathimwo na kĩheo gĩa cukuru, ciana citũ nĩ igũthomera kuo. Niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio nĩ tondũ ciana ciakwa ndathomithĩirie haha na rĩu tũcũcũ twakwa nĩtuona ha gũthomera. Mũmbunge Kwenya Thuku nĩeranĩire gũthingata kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC gũtũma arutani thukuru-inĩ ũcio wona wanjĩrĩria, aciari makiuga ona tabarĩra cia ũtambia wa maĩ na thitima iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio nĩ cirehete ũguni mũnene. Niĩ ngwenda ũtũteithĩrĩrie to cukuru nĩ atuĩka registered ko tuona arimũ a TSC you initiate niĩ nĩngũtindĩkana kũrĩa rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.